Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai aguũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũi mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ, nĩ thenge. Ya tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ruka, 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 ruka. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shilo tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Tiganĩra, tiganĩra tu niĩ ndaigĩrĩ, tiganĩra. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Rĩu rĩu nĩ mũige. Rĩu rĩu nĩ mũige. Tũmũgoce Mwathani na mana roho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra, ndakĩrute wĩra arĩ we-ĩ. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ-ĩ, na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũmenyereire, nĩ Ngai ũnjikarĩtie na nĩ Ngai ũndũrĩtie. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria thaa 4 na marĩa tũrĩ na ũrutani mwerũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri cigana. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana Jose? Ũmũthĩ nĩ mweri 13, November 13, ũmakindĩtie ĩyo wega na nĩgetha twambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rekei tũhoe nĩgetha tũrie Ngai witũ rũtha na twĩtĩkĩre ona ithuĩ gũcommit ibuku rĩrĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na twĩtie Roho Mũtheru nĩgetha atũhe ũtaũku na atũhe ũmenyo na atũhe mbuguĩro nĩgetha tũhote gũtwarana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli etagwo mũnabii no nĩ akinyĩte level-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ tũkũigua ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ ndakwĩnyihĩria Mwathani nĩ tondũ wa kwamũkĩra igongona ritũ. Wamũkĩrĩte magongona maitũ ma ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega nĩ tondũ andũ aku nĩ mathĩkire, arĩa wathurĩte na arĩa wamũrĩte mathĩke nĩ mathĩkire. Arĩa maiguire mũgambo waku na makĩũrũmĩrĩra nĩ maũrũmĩrĩire. Arĩa maiguire kiugo na magĩgĩthikĩrĩria na magĩgĩathĩkĩra, Jehova nĩ mekire ũguo. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ona gũkorwo na andũ makĩria ma 7 andũ 10 marathĩkĩra mũgambo waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, niĩ ngũruta wĩra ũrĩa ũhete, ngwaria mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa, ngũrutana ũrĩa ũndeithĩtie, no nĩ ngũkena nĩ kũmenya we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ no gĩgũtiganĩrie, kĩrĩndĩ no kĩage gwathĩka, no niĩ nĩ ngũgwathĩkĩra kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩu ũtũhete gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli chapter 1 tũthiĩ na mbere nginya harĩa ĩthirĩire. Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, Ngai rũhũthĩrie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rũhũthĩrie tu na ũhũthie mũiguĩre na mũtaũkĩre wa maũndũ, na ũhe ũũgĩ wa thĩinĩ mũno na ũtaũku wa thĩinĩ mũno, nĩgetha andũ aku mateithĩke, na nĩgetha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mateithĩke. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli chapter 1. Jehova na roho waku mũtheru ndakanatũtige, ndakage gũtũruta, ndakage gũtũthomithia, na ndakage gũtũhe ũtaũku. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ magongona marĩa marutĩtwo nĩ andũ aku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa wamũkĩrĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhete ngoro ya gwathĩka, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhete ngoro ya gũthikĩrĩria. Nĩ thengio Mwathani, nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ arĩa ũthurĩte nĩ ũthurĩte, na arĩa wamũrĩte nĩ wamũrĩte. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩ o wĩra-inĩ, ona marĩ o woro-inĩ, marĩ o makanitha-inĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ya mũthuri, ngoro ya mũtumia, ngoro ya mwanake, ya mũirĩtu na ya mwana mũnyinyi. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩrĩ Mwathani, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ. Nĩ twakũria rũtha wĩtĩkĩre tũrĩambĩrĩrie na tũrĩthome. Ndahoya kũhithwo nĩwe, tondũ nĩ rĩkwarahũra ngũĩ kũndũ gũtiganĩte. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe, tondũ andũ nĩ megwĩtaũkwo na nĩ mekwĩmenya, na angĩ menyarare, na angĩ methũre. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte nĩ mekwĩyenda mũno, nĩ megwĩtaũkwo mũno, na Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkũmaruta riri-inĩ ũrĩa marĩ ũmatware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. To rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ciage, to mahoya kakakaka njoka nĩ njukũ, tũhe mbuguĩro, tũhe ũtaũku wa maũndũ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo. He ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩkĩ na ũhe ũtaũku. Nĩwe ndatua security yakwa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩwe ndatua ũhoti wakwa. Ngai, andũ arĩa tũkwambanĩrĩria nao nĩ megũthingithio, no aingĩ ao nĩ mekũhĩtũka kĩgeranio. Nĩ megũthigithwo meciria na ngoro na mwĩrĩ, no aingĩ ao nĩ mekũhĩtũka kĩgeranio. Tũteithie tũtikagwe kĩgeranio gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe, Thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesũ, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo mũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We wĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe, na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai agwĩtĩkĩria na anjĩtĩkĩria. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno na gũtaũkwo nĩ uge wa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai witũ. Ũguo o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũmenye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, na ũmenye nĩ gwĩtĩkĩrĩka wĩtĩkĩrĩkĩte. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, ingĩhoya ũmenye, make sure nĩ wandĩka date ya ũmũthĩ, na make sure nĩ wandĩka mathaa marĩa twambĩrĩria ma thaa 4:30, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkariganĩre na ndũgakume meciria-inĩ. Nĩngwenda tũcenjie mwandĩkĩre nĩ tondũ wa kũiga noti ciaku wega, Ndũkandĩke o ũguo for the sake wandĩke. Andĩka ũndũ mwega ũngĩthomeka no ndũngĩtaũkĩka, na wandĩke ũndũ mwega ũndũ ũngĩigĩka nĩ tondũ wa rũciũ. Wĩna tũcũcũ twaku, tũguka twaku, wĩna andũ aku magwetagĩrĩra na noti nĩ icokagĩrwo na mũndũ agagĩkorwo nĩ aracicokera na akanyita. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũranyita ũndũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũrĩ na memory. Oya ibuku na iratathi wandĩke, wĩririkanagie maũndũ marĩa wandĩkĩte. Gũtirĩ thukuru ĩingĩragwo ĩtarĩ karamu na rura na ibuku na maũndũ marĩa mangĩ magĩkuagwo. Ũguo ndũkaire gĩthomo gĩkĩ na ndũkae gũkĩhũthia kana gũkĩnyarara, na Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthoma reference, tondũ Ezekiel nĩyo ĩna reference iria nyingĩ mũno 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 mũno, iria hihi tũtekũhota gũthoma ciothe. Nĩ wega ũkandĩka na ũkamenya ĩyo nĩ reference wandĩka nĩ tondũ wa rũciũ. Kaingĩ na kaingĩ andũ mangĩandĩka reference nĩ marigagwo ũhoro ũcio woimanĩte nakũ, no nĩ wega ũkandĩka nĩ reference na nĩgetha ũgataũkwo ũgĩcokera maũndũ macio. Aingĩ anyu no maremwo nĩ kwandĩka tondũ andũ aingĩ makĩrĩ mawĩra-inĩ, no njĩra nĩ nyingĩ mũno iria ũngĩhũthĩra na njĩra nĩ nyingĩ mũno iria ũngĩgerera. Nĩ njũĩ nĩ ũkwĩbanga na gũtirĩ mũndũ ũgũkũbanga, nĩwe ũkwĩbanga. Gĩthomo nĩ mũndũ wĩbangagĩra rĩrĩa ekũingĩra kĩrathi, na nowe wĩrĩhagĩra school fees. Ũguo wenda kĩũrĩre thĩ rĩ, gĩkorĩra wĩrĩhĩire school fees tiga ĩrĩa ũrĩhagĩrwo nĩ mũciari. Ngakĩmwo usher in thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, na ngathaitha Ngai mũno wa igũrũ atũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twambanĩrĩrie hamwe na inyuĩ, tũtwarane hamwe na inyuĩ, na tũhoere rũgendo rũrũ naruo, tuone harĩa rũgũtũkinyia. No rĩu tondũ nĩtũmenyerete gũthiĩ, nĩtũmenyerete gũthiĩ magũrũ, nĩtũmenyerete kũhurũka, nĩtũmenyerete tũmaũndũ tũrĩa tũmenyerete, nĩnjũĩ nĩtũgũcoacoa, nĩtũkũhiũha hiũha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ezekieli arĩ mũnabii wa Ngai, no nĩ ahĩtũkĩtio gĩkĩro-inĩ gĩa gũkorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na anabii matakĩrĩte gĩkĩro gĩa ũthĩnjĩri ti aingĩ marutaga magongona. Nĩ kũrĩ mĩario ya magongona, nĩ kũrĩ mĩario ya ũnabii. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ mwario wa mũnabii, na nĩ tũgũtaũkwo nĩ mwario wa mũnabii Mũlawii. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ mwario wa mũnabii mũthĩnjĩri Ngai. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, kĩgongona-inĩ kĩrĩa wanakorwo rĩ, wanakorwo ũkĩrĩithio nĩ mũtumia rĩ, wanakorwo ũkĩrĩithio nĩ mũthuri rĩ, nĩ mũnabii mũthemba ũrĩkũ. Ũhoro wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtangĩthomithia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtawendete, na gũtirĩ mũndũ ũtarutaga ũira waguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarutaga ũira na akoiga Jesu nĩ mwathani, na ũgakĩraha mawĩko marĩa Ngai witũ agwĩkĩire. Ũguo Ngai witũ agũteithie nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mũnabii Mũlawii na mũnabii mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Nĩ magongona marĩkũ metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai? Magongona marĩa metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai ti ma athĩnjĩri Ngai othe, tondũ nĩ kũrĩ a mbara na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a gũtiganĩria. Tandĩka hau na capital letter, mũthĩnjĩri Ngai wa gũtiganĩria. Na mũthĩnjĩri Ngai wa gũtiganĩria aninithagia bamĩrĩ na akaninithia bũrũri. Na wa mbere ingĩkũhe ũhoro wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli. Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai mwega mũno, No agĩkinya handũ akĩmenyera ũthĩnjĩri na akĩambĩrĩria gũtiganĩria. Agĩtiganĩria nginya mũciĩ wake, ciana ciake cikĩyoera kĩgongona, ikarĩaga maruta marĩa mararutwo nĩ atumia, na magekaga maũndũ moru mũno ma gũkoma na atumia arĩa moka kuona mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ ihĩĩ cia mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo nĩ gũtiganĩria atiganĩirie, tondũ ciana icio rĩrĩa ciarĩ nyinyi rĩ, nĩ athĩnjagĩra Ngai na magongona make magetĩkĩrĩka. Na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Samueli agereire moko-inĩ maũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra, nĩgetha tũigue na tũnyite na tũtaũkwo na tũmenye, nĩgetha tũmenye ũthĩnjĩri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Daudi arĩ mũthamaki, no nĩ arĩ na mbeũ ya ũthĩnjĩri. Na ũthĩnjĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũririkane aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli. Na Samueli agĩrirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũraria rĩu ũhoro wa ũthĩnjĩri. Samueli agĩrirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na Samueli oimire maru-inĩ. Ũguo Samueli nĩ mahoya. Bwana asifiwe sana. Samueli nĩ kũhoywo ahoirwo. Andũ aingĩ manoiga nĩ mekwĩgerekania na Hana, andũ aingĩ nĩ manoiga nĩ mekwĩgerekania na Sara, na andũ aingĩ nĩ manoiga nĩ mekwĩgerekania na bamĩrĩ ya Manoa. No ta rora ũthĩnjĩri wa Samson warigĩrĩirie njohi-inĩ, tondũ woimĩte njohi-inĩ. Mwathani arogocwo. Agũithirio nĩ kĩ? Nĩ ndibei na mũndũ ũgwĩtwo Delaila. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ itũũra rĩu kwagĩte mũndũ ũngĩ ũngĩgacĩra wĩra-inĩ wa Ngai, ũngĩciarĩra Jehova njamba, na tondũ arĩu marĩ ũrũme, mũndũ ũgwĩtwo Samson akĩonekana. Ngũmũruta maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno, na ndũkae kũhĩngĩka tondũ wĩ mũgima rĩu, ndũrĩ mwana. Nĩ ũtigĩte gũtuĩka mwana, na nĩ ũtigĩte gũtuĩka mũrutwo. Rĩu hihi ndiũĩ kana nĩ ũgĩtuĩkĩte mũtũmwo, we rĩu nĩwe ũĩ. Mwathani arogocwo. Ta rora kĩgongona kĩrĩa kĩagũithirie Samson. Githĩ ti ndibei? Arutĩtwo kũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Ndiũĩ kana nginyanagia na hau nĩ wambĩrĩria kuona ũthĩnjĩri na ũndũ ũngĩ, na ndũkaingĩrie itherũ rĩa kuga ĩĩ nĩ wakunya mahiga. Haha ti gũkunya mahiga, nĩ kũigua waigua, nĩ kũnyita wanyita, na nĩ wambĩrĩria kuona ũthĩnjĩri na njĩra ĩngĩ ya wariĩ. Na nĩ kũrĩ maũndũ ndanathomithania iterutanĩirie kana ndĩrutanĩirie, na matũraga na ciũria ona ũmũthĩ. No nĩ ngocaga Ngai tondũ warora nĩ wagaga kuona, wathikĩrĩria nĩ wagaga kũigua. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ wanyita kaũndũ kanini mũno ga ũthĩnjĩri. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro wa andũ a Ngai acio ndagweta. Ndagweta ũ na ũ? Ndakwĩra Samueli oimĩte kũ? Oimĩte mahoya-inĩ. Ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Samson arutĩtwo kĩrabu, no agũithirio nĩ kĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra Eli arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na arĩ ndungata ya Ngai njega mũno, no nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa agũtiganĩria, nĩ atiganĩirie, nĩ arekereirie wĩra wa Ngai. Na tondũ arekereirie wĩra wa Ngai, aũrekereirie kũrĩ bamĩrĩ yake. Na Ngai nĩ etagĩrĩra ũthĩnjĩri wambĩrĩrie mũciĩ kwa Eli, no nduonekanire. Tondũ ihĩĩ ciake ciagimara, ciagimarire o ta andũ arĩa angĩ, na ũkĩmenye marĩ atungu nĩ tondũ wa kũrĩa nyama cia kĩgongona. Ũrugarĩ wa mwĩrĩ warĩ mũingĩ nĩ tondũ wa kũrĩa nyama cia kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ nguongerera mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ hau wetagwo Zekaria, tondũ nĩwe no Zekaria Nĩwe wathĩnjĩire Ngai kĩgongona-inĩ kĩa ngwatanĩro ya afya, na no tũgũkĩona, na nĩkĩo kĩarĩ kĩa mũico ũrathi wa Johana ũkĩonekana. Mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, nĩ Sekaria nĩwe ngwethaga. Mũndũ ũgwĩtwo Sekaria nĩwe wathĩnjire ithĩnja rĩa mũico kĩgongona-inĩ, tondũ wathani nĩ warorete kwehera. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ithe wa Johana nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno angĩekĩirwo kĩgongona-inĩ kĩu nĩ mũraika wa Ngai. No tondũ arĩ mũthuri mwĩhokeku, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũguo ndakuire na ndaninirwo, no nĩaherithirio. Nĩaherithirio. Ũguo rĩ, ũthĩnjĩri wake warĩ wa ngarari. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩona ũyũ ndikũmũraga, tondũ ti mahĩtia maingĩ enamo, kĩrĩa arĩ na kĩingĩ nĩ ngarari, ndikũmũthengia, no nĩ ngwĩkĩra rũri ndakae kwaria, tondũ ona athiĩ kĩng'ang'a-inĩ ahota gũkararia na oige Johana ti mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Ahota gũkararia na arie maũndũ matekwagĩrĩire kwaria. Nĩwonaga nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matoinagĩra kanua ithĩgĩ. Nĩ a Sekaria, nĩ ete na nĩ a Sekaria, na nĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwao, na no makĩgeragĩra mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai akĩona Sekaria ahana athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo mahinda maya, akĩmũhinga kanua. Tondũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Sekaria ahingwo kanua? Ndagathatie kĩoneki kĩrĩa kĩarĩtio nĩ anabii aya a Ezekieli, a Isaia na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Akĩhingwo kanua tondũ ũngĩaria ũndũ, ũndũ nĩ ũthataga. Ciugo nĩ kũrĩ ciugo iriũkagia na kũrĩ ciugo ciũragaga. Ũguo kĩoneki kĩa Johana nĩ kĩngĩakuire tondũ ithe arĩ wa kanua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa kanua. Rĩu nĩ ũkũmenya harĩa ũgwĩtwara na harĩa ũkwĩiga, na nĩgetha ũmenye na ũtaũkwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tarora thĩna ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sekaria areheire mũriũ. Onerwo nĩekũgĩa mwana rĩ, Elizabeth nĩekũgĩa mwana rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩoigire we, kiugaga oigire we nĩ mũkũrũ. Ũguo akĩambĩrĩria ngarari kĩgongona-inĩ. Nake Johana agĩkarario nĩ ũthamaki. Ũguo ndahunjĩirie kingdom. Bwana asifiwe sana. Ahunjĩirie kĩrĩndĩ gĩa kawaida, ahunjĩirie akaridei na farisei na thigari. Icio nĩcio ciathikagĩrĩria Johana mũno. Na nĩatũraga mũtitũ, ũguo ndatũranagia na andũ. Tondũ ũthĩnjĩri wake wa kuma kĩgongona-inĩ na ũthĩnjĩri wake wa gũkorwo ũheanĩtwo kuma igũrũ kwĩ Ngai wokaga mbere ya Jesu Kristo nĩgetha ũtherie njĩra. No ithe akĩhĩtithia mũriũ, akĩhĩtithia Johana no tondũ wa ngarari. Tondũ na nĩ ta hagĩire na mbara, nĩ ta hagĩire na commotion gatagatĩ-inĩ ga Sekaria na mũraika wa Ngai ũrĩa wĩtagwo Jibiraeli, ona ũmũthĩ noguo etagwo, wĩtagwo Jibiraeli. Tondũ nginya amũkũmire akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Hau nĩho Sekaria akirĩire na akĩhingwo kanua. Kwaya gũkorwo ũthĩnjĩri wa Johana nĩ ũngĩathiangire, tondũ ithe nĩ angĩakorirwo akĩmũhoera, no ciugo itiũmũkanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo ũnabii nĩ ũrĩ marũngo, ũthĩnjĩri Ngai nĩ ũrĩ marũngo, na nĩ kũrĩ arĩa maiguagwo narua mũno nĩ Ngai na mathikagĩrĩrio narua mũno nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ o mũndũ arĩ o kategori-inĩ yake. Nĩ kũrĩ meĩtaga Daniel generation, no ndũngĩkinyanĩria gĩthimi gĩa kwĩĩta Daniel generation. Nĩ nyonaga marĩtwa mamwe ngaigua tha na ngaigua ruo, ngona nĩ kwaga kũmenya. Nĩ ndamwĩrire o hĩndĩ ngĩmwĩra niĩ ndiĩkagĩra mbica ciakwa posta-inĩ, either kana nĩ crusade kana nĩ kanitha-inĩ, atĩ ũkĩingĩra ũratũngwo nĩ mbica yakwa harĩa mũrango-inĩ njikarĩte ũguo. Tondũ ũthĩnjĩri ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo Nĩ wa kũreka Ngai atũre kĩgongona-inĩ arĩ we. Atũre kĩgongona-inĩ arĩ we. Ndiĩkagĩra poster nginya ona kĩbaũ-inĩ gĩa kanitha. Ihu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ mekaga ti maingĩ njĩkaga na ndigwĩka. Ũndũ wa mbere gwĩkĩra poster kanitha-inĩ yakwa cia thimũ tigana nacio atĩ tondũ ndĩna crusade handũ kana kanitha-inĩ ũgakoraga mbica ciakwa kũu ciothe no no ũkĩmĩkore wabici kanitha-inĩ thĩinĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ kũu gũtirĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio naguo nĩ ũthĩnjĩri ũngĩ wa kwenda kumĩria mũtwe ihinda rĩtarĩ ikinyu na nĩ ũthĩnjĩri mũritũ mũno tondũ ũritũhagĩria eneguo rũgendo tondũ ithenya-inĩ njĩri na rebo ya wĩtĩkio no twaria maũndũ macio mothe nĩ ũgũtaũkwo na he handũ harĩa hegũkinya tũgĩkinya Ezekiel kĩndũ 9 10 nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo mũno mũno na nĩ ũkũnyita maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ kũrĩ ũthĩnjĩri wonekaga na njĩra ya mathĩna na njĩra ya andũ gũkuithia andũ arĩa maramarera na njĩra ya andũ kũninĩrwo andũ ao ũgetwo mwĩto wĩ ruo mũno na nĩ tũgũkinya hau tũmenye atĩ nĩkĩ gĩtũmaga tondũ nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ macio monekane. Ngai witũ onaga kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro na ndamakaga rũgendo rũu rũgũkorwo rũhana atĩa ona rwakorwo rwĩ ruo ona rwakorwo rwĩ thĩna ona rwakorwo rwĩ maithori. Ngai witũ ndamakagio nĩ rũgendo rũu. Ngai akenagio nĩ ihinda rĩagacĩra na rĩakinya rĩa gũkorwo ũkĩingĩra wĩra-inĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli tũraingĩra mũndũ wĩna mĩro ĩrĩ ya kũrĩma ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũyũ nĩwe ũmwe wa arĩa manacererwo nĩ akerubi gũkũ thĩ na akamatha na magathĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ hinya mũno na nĩ ũhoro wĩna ũhonokio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩthomagwo ibuku rĩrĩ ũkaigua ta ũtarĩ mũhonoku ona ũkeĩkithia ihoya rĩa tomba rĩgĩthomwo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na tũhetwo ũtaũku na ũmenyo tondũ ũtaũku rĩngĩ kiugo nĩ kĩhĩtũkaga ũkaga gũtaũkwo ũkaga kũnyita. Nĩ ndĩrathaitha Ngai etĩkĩre gũkorwo ũgĩtaũkwo na ũkĩnyita nĩgetha hinya wa Ngai wonekane na ũtorania wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũtoranĩria na igũrũ rĩkorwo rĩrĩ hamwe na ithuĩ na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ kĩgongona-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 akorwo nĩguo ũrekwo igũrũ. Ũthamaki ũcio tũwĩtagia nĩkĩ? Ũthamaki ũcio tũwĩtagia nĩkĩ? Atĩ ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Nĩ tũkũmenya gatagatĩ-inĩ ka ibuku-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo tondũ twĩna hinya na wathani ithuĩ twĩ muoyo kũrũgamia igũrũ rĩerũ na gwatha araika Ngai. No tũremagwo nĩ kũmatha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa roho wa guoya na nĩ tondũ wa roho wa gwĩtukania na ithuĩ tũkoragwo na gĩko nginya matũ thĩinĩ. Tũkoragwo na gĩko nginya maitho-inĩ maitũ nginya maniũrũ-inĩ maitũ manungĩte o waganu na mehia. Ũguo nĩ tũremagwo nĩ gwatha igũrũ rĩerũ na nĩ tũremagwo nĩ gwatha araika Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No twĩre bo igũrũ mũno tondũ no gũgĩthoma tũragĩthoma na no gũthikĩrĩria tũragĩthikĩrĩria na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ abangĩte gũtwĩkĩra Na egũtwĩka nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, tũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. No nyende andũ aya mataũkwo nĩwe, no nyende andũ aya makũmenye, no nyende tũgĩe na ũgĩ wa kiugo gĩaku, na ndũkareke tũrũgĩrĩre kairia ka i kana gakururo ga ti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia nĩ twacokia ngatho. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ĩmwe, na mũgatiga kwaria mũno, hagakorwo na hĩndĩ ya gũthikĩrĩria, tondũ ũngĩaria mũno ndũra concentrate tondũ nĩ kwandĩka ũrandĩka. Na nĩ ndamwĩrĩte ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ, tigai kwaria mũno, ona ameni no njiganu, ndũkarie mũno, tondũ ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩandĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenyerere mũno andĩki a marũa. Nyũmba ĩngĩaga watho rĩ, nĩ ũgwati. Wandĩka mũno nĩ kuga harĩ maũndũ ũtarathikĩrĩria, na no nginya tũnyite mũro ũmwe nĩgetha tũhote kumĩria mbere. Ndoiga tũkũnyita mũro ũyũ ũmwe tumĩrie mbere. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ĩmwe, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5, nĩ tũrathikĩrĩria, wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, andũ aya matahĩtwo tũramonete kũ? Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, nũ warekereirie ũrathi wa andũ kũrathwo, I mean gũtahwo? Nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ maya megũka manyitane mothe, na nĩ ũkũgĩa na ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Ta thikĩrĩria ũigue. Igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Nĩngũcokera raini ĩyo ya mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Ta kururĩra hau cioneki cia Ngai. Ũnjĩre cioneki ici ciamba cionerwo kũ? Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, onera cioneki ici cia Ngai kũ? E gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, na e gatagatĩ-inĩ kana e hamwe na andũ arĩa matahĩtwo. Bwana asifiwe sana. Arĩ o kũu rũĩ-inĩ, ngurumo-inĩ cia njũĩ rĩ, haha ũnyite kiugo gwa kiugo, ndanoiga igũrũ rĩkĩhingũka, igũrũ rĩkĩemũka, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ erebo-inĩ ĩrĩkũ ya kĩroho? Ezekieli. Mũndũ ũyũ ngoro yake ĩtariĩ atĩa? Na ngwatanĩro yake na Ngai ĩhana atĩa? Nĩ tũgũkinya rebo ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Ezekieli, mũnabii na no mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ igũrũ rĩkĩemũka akĩona cioneki cia Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na gĩkũyũ gĩake nĩ kĩritũ hanini, ona mwarĩrie wake no mũritũ hanini, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai nĩ tũgũtaũkwo. Na nĩ tũkũmenya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa ĩtano, nĩ hĩndĩ ndaihu mũno, ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Mũthamaki Jehoiakini atahĩirwo ha? Githĩ ndũkũririkana ũhoro wa Jeremia 21, 22, 23? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩramwĩrire tũgĩe na memory njega. Atahĩtwo rĩ? Mũthamaki ũyũ nĩ hĩndĩ akorirwo atahwo, akanina mĩaka o ĩtano tu. Na igũrũ nĩ rĩemũka, mũndũ ũyũ wa Ngai Ezekieli arĩ mũnabii, ambĩrĩria kuonio maũndũ marĩ hinya na marĩ ũhoti. Ambĩrĩria kuonio cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria kuonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na maũndũ marĩa arĩ namo, na marĩa marĩ kuo. No ta rora wone nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ, na nĩ mĩaka igana yathira kuma Jehoiakini atahwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ mĩaka ĩtano kuma atahwo rĩ, ũmenye nĩ matigarĩtie mĩaka 65. Ũmenye thikũ nĩ itaragwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkoragwo gĩtarĩirie wega. Mweri 5, mweri wa 5, mwaka wa 5, 555. Bwana asifiwe sana. Neno no ithiĩ ũguo ĩkorwo ĩrĩ prophetic number. Akorwo nĩkĩo Ngai aharũrũkĩire mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, akĩemũra igũrũ rĩake. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩambĩrĩria kuona cioneki cia Ngai. Na akĩambĩrĩria kuona cioneki cia Ngai arĩ karũĩ-inĩ karĩa ga Kebari. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Mũthenya oro ũcio rĩ, ndĩrenda tũkinye harĩ ndũmĩrĩri. Mũthenya oro ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Buzi kũu bũrũri wa Akalidei gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari, nakuo guoko kwa Jehova gũgĩkĩgĩa hamwe nake. Guoko kwa Ngai wa igũrũ gũkĩgĩa hamwe na mũnabii Ezekieli. Na andũ matihũthĩire kũmuona tarĩ mũnabii. Ona ũkĩmwĩta nabii Ezekieli, ũiguaga rĩtwa rĩu ta rĩ odd. Kana ũkoigua ta nĩguo nĩguo, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtahana taitũ yake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtahana rĩtwa rĩake. Ona ta ũngĩmwĩta nabii Ezekieli, no wone ona andũ kanitha makũrora. Kaĩ aya ahunjia me maũndũ ĩ. Ezekieli etũkire mũnabii rĩ. Bwana asifiwe sana. Ona rĩtwa rĩu na ithe ndũraigua atĩ ta rĩramũingĩra. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, arĩ mũnabii wa Ngai. Na ngũririkanie, he hĩndĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah woigire atĩrĩrĩ na kanua gake, ĩĩ rĩu nĩ gũthira tũrathira, nĩ gũkua tũrakua, Ahabu na mũka matiratwenda, ona niĩ ndĩhithĩte haha, ona no niĩ ndigarĩte. Ezekieli arĩ ũmwe wa arĩa Ngai agwetire na kanua gake, nĩ kũrĩ na angĩ ndĩhithĩire matarĩ methahia. Bwana asifiwe sana. Arĩ kategori-inĩ ĩyo. Na nĩ tũkũmenya harĩa rĩtwa rĩake rĩacenjeirio nĩgetha ũkĩetwo mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũhotithie, na Ngai nĩ atũhe ũmenyo, tũthome gĩthomo gĩgũtũteithia na gĩgatũma tuone Ngai, na gĩgatũma tũtũrie ngwatanĩro itũ na Jesu Kristo mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩciragĩria na ndingĩhĩtia arĩ ũmwe wa arĩa mataranagĩrio, wa arĩa meragwo nĩ kũrĩ na angĩ ndĩ nao Elijah, tiga kũmaka, Tondũ nake nĩ akinyĩrĩirwo nĩ kiburi. Na niendetwo nĩ Ngai mũno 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 mũno. Wendo wa Ngai na Elijah warĩ wendo mũnene mũno. Elijah onake agĩkinyire matu-inĩ kwa Ngai magũrũ. Nĩ harĩa gwĩ kũraihu. Nĩ mairo, mairo, mairo. Mairo nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩrĩa Ngai witũ aikaraga nĩ itheru na rĩ kũraihu mũno na rĩtithiagwo na ndege. Ngai no akũgĩrie gũtware o ũguo no ndũngĩkinya na ndege. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũrerwo wandĩke hau thĩ na ndiramenya nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya kana. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini. Naruo rũkĩrehe itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki, Bwana asifiwe sana, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ũyũ nĩ mwaki wa mũthemba ũrĩkũ? Kaingĩ na kaingĩ tũkĩigua mwaki rĩ, ithuothe tũteng'eraga kucimu, tũgeciria nĩ mwaki wa kucimu. Tũgeciria nĩ mwaki ũrĩa ũgakĩrio mawaganu, ũrĩa ũgakĩrio nyawaganu, ũrĩa ũgakĩrio arogi na ahoi mĩhianano na ahũri maraya, mwaki ũrĩa magakĩrio. Nĩmo meciria marĩa tũnyitaga na nĩmo meciria marĩa tũkuaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndĩrenda wone gũtarĩrio kũrĩa ũratarĩrio atĩ mwaki-inĩ ũcio nĩ kũrĩ na ũtheri ũroima guo, ũroima thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio na ũroima thĩinĩ waguo, na ũtheri ũcio ũroima thĩinĩ wa mwaki ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũrerwo ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Na itu rĩ, tũgĩciria ũhoro wa itu rĩ, twĩciragia ũhoro wa ciana cia Isiraeli gũtongorio nĩ itu. Ũguo itu nĩ riri wa Ngai. Na nĩ ndathomeire atungatĩri arĩa twarĩ nao Saturday thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 26 ũrĩa Ngai erirwo nĩ Musa aikare thĩinĩ wa itu, tondũ nĩ harĩ tofauti ya gũikara thĩinĩ wa itu na gweterera. Na Musa akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ndũkoime haha. Ekĩrĩma igũrũ ambata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga riri wa itu ũkĩhumba kĩrĩma kĩu, ũkĩonekana kĩrĩma-inĩ kĩu. Na riri wa itu wonekanire nĩkĩ kĩrĩma-inĩ kĩu? Tondũ Musa nĩ akinyithia magũrũ ho kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Ngai, tondũ nĩguo gĩtagwo nĩ ibuku rĩa Thama, kĩrĩma kĩa Ngai. Na kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai, Musa akinyithia magũrũ ho, akĩrwo nĩ Ngai, ndũkoime haha, ndũkoime hau. Agĩkindĩria. Na hĩndĩ ĩyo ririkana nĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa athĩte Harũni na Huri mathikagĩrĩrie macira ma ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tondũ ambata kĩrĩma igũrũ rĩrĩa etirwo kĩrĩma igũrũ, ndangĩatigire kĩgongona ũguo, ndangĩatigire andũ ũguo matarĩ na mũmarori. Agĩthura mũndũ ũgwĩtwo Harũni na agĩthura mũndũ ũgwĩtwo Huri. Akĩmera inyuĩ, kwa ihinda rĩrĩ ngumagara rĩ, nĩkĩo ngũthiĩ, nĩ gũthiĩ ngũthiĩ, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtuĩka atongoria a ciana cia Isiraeli ihinda rĩrĩ itarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩ nyambatĩte kĩrĩma-inĩ. Nake akinya kĩrĩma-inĩ, itu rĩrĩ rĩkĩhumbĩra kĩrĩma kĩu. Ũguo itu rĩharũrũkaga kĩgongona-inĩ rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai akinya kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kaingĩ na kaingĩ ona tũkĩingĩra kanitha ũkaiguaga ũndũ ũrĩa uma kuo nĩ wacenjia. Ona tiga nĩ niĩ itendete roho wa mwĩtĩo na mwĩyũngũrũrio, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona na ũrĩa wĩhokeirwo manto ya kĩgongona egũkinya kĩgongona-inĩ mũbatiĩ gũikara thĩinĩ wothe na kũhũmũka, tondũ akinya itu rĩrĩa rĩhokeirwo kĩgongona kĩu nĩ rĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai na rĩkarekererio na hinya mũingĩ mũno, na thĩinĩ wa itu rĩu rĩkoragwo na mũgambo na kũigua. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa itu-inĩ rĩu nĩho Ngai aingĩrire agĩtana Musa. Musa akiuga niĩ ũyũ haha. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩambĩrĩria kũmũhe mawatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ũguo riri wa kĩgongona ũrekagĩrĩrio harĩ mũthĩnjĩri Ngai, ti acio angĩ. Acio angĩ ona angĩ matikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo marĩ ma watchmen kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩo matwatakaga mũno. Kĩrĩa gĩatũmire Harũni na Huri mbara ya caca ya thũ cia ciana cia Isiraeli metĩkĩrio gũthiĩ kũnyitĩrĩra mũndũ mũtheru wa Ngai moko kĩrĩma igũrũ, tondũ wĩra ũrĩa matigĩirwo nĩ Musa nĩ mehokekire naguo. Ũguo ũthĩnjĩri ũrĩa Musa agaire kũrĩ Harũni na Huri nĩguo wametĩkĩririe gwathĩka kwao, kwĩnyihia kwao nĩkuo kwametĩkĩririe na nĩkuo kwamathurire. Bwana asifiwe sana. Makĩambata kĩrĩma igũrũ kũnyitĩrĩra Musa moko, nake Musa ambararie moko. No tũtimenyaga nĩkĩ gĩatũmire mambatio, na tũtimenyaga nĩkĩ gĩatũmire manyitĩrĩre Musa moko. Nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ matigĩirwo wĩra na magĩathĩkĩra Musa. Kwĩ hĩndĩ matigĩirwo wĩra wa kũrũthĩrĩria ciana cia Isiraeli na makĩmarora wega. Kwĩ hĩndĩ merirwo nĩ Musa tuithanagiai cira wa andũ aya, na magĩtuithania cira na kĩhoto. Ũguo makĩingĩra rebo-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai. Huri akĩingĩra rebo-inĩ ya ũthĩnjĩri Ngai, Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na haha tondũ wa gwathĩka kwa Harũni, moko make marĩa maicũhĩtie ng'ombe na marĩa maicũhĩtie mĩhianano magĩtherio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ kĩhumo kĩaguo, na nĩguo nderire andũ a Nanyuki atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma twage kũrathimwo nĩ Ngai nĩ kwaga gũkorwo ho na kwaga gũkindĩria na kwenda ũnene. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, kĩrĩa kĩrarĩa kanitha wa Ngai na kĩrĩa kĩranina andũ a Ngai nĩ andũ kwenda gwĩtua kĩrĩa matarĩ. Mũndũ akenda gwĩtua kĩrĩa atarĩ, tondũ nĩ ũrona ũhoro ũyũ wa gĩthirĩ tarĩ guo ũrarĩra mũno, ũkenda kũmũthengia. Ngona hihi Wanjirũ wa Njahĩ tarĩ we ũrarĩra mũno, ngenda kũmũthengia, kana ngenda gũ copy paste ũrĩa Wanjirũ wa Njahĩ areka, kana ũrĩa Roberto Mathenge areka. Bwana asifiwe sana. Copy pasting nĩyo nyingĩ kĩgongona-inĩ, na copy pasting ndĩharũrũkagia itu rĩrĩa rĩrĩ na Ngai thĩinĩ, no nĩ kuonekaga ta kwĩna itu, no gũtirĩ na itu. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ta rĩu mũthamaki akĩhĩtũka, tondũ ena maguta ma ũthamaki, ũkaigua njuĩrĩ ya mbũrũrũka, ũkaigua wa nĩ ngwendaga kuona. Ona mũthĩnjĩri Ngai akĩingĩra kanitha, ndakwĩra tiga nĩ niĩ ndĩhithaga, nyendaga kũingĩra andũ me mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩingĩra ũguo andũ magĩkuonaga, nĩ ũiguaga nĩ ũrenda kuona, tondũ nĩwe ũkuĩte itu rĩna hinya wa Ngai. Na itu-inĩ rĩu Ngai aikaraga thĩinĩ wa itu rĩu, tondũ nĩ harĩ mũnabii ũrĩa ehokeire kĩgongona, nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona, na acio angĩ Mũrĩ andũ a kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Na ũngĩpointwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo rĩtwa Theophilus Church, no ũgatuĩka ũndũ kũrĩ. No ũngĩrumwo no ũkũrumĩka. Na kĩrumi kĩa mũthĩnjĩri Ngai gĩtikaraga gĩtarĩ gĩkonfirme. Reke ngwĩre, ona ũngĩmũkora gĩtanda-inĩ na thuria akũrume no ũkũrumĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arũagĩrĩra ũthĩnjĩri na nĩ arũagĩrĩra ũnabii. Ũnabii wagaga kuoneka nĩkĩ tarĩ ũthĩnjĩri? Tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, na nĩ tũgũthengia meciria macio hau, tondũ kaingĩ na kaingĩ tuonaga anabii tarĩ atumia. Haha nĩ haritũ. Oh, yeah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyererai ũthĩnjĩri ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo. Menyererai mĩkĩre yanyu ya maũndũ na mĩiguĩre yanyu ya maũndũ, nĩgetha ũmenye ũngĩorotwo ũguo nĩ mũthĩnjĩri Ngai no ũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ arenda. Ũngĩrumwo nĩ ũkũrumĩka, tondũ cira wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwĩte nĩ Ngai agacirithio nĩ Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga gũtuĩke ũguo? To tũgũkĩmenya. Githĩ to tũkũmenya? Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa itu. Itu rĩtirĩ heho na itu rĩtirĩ mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndagweta heho nĩkĩ? Tondũ rĩonekaga rĩhana tarĩ kĩnundu. Itu rĩa Ngai kwĩ maũndũ matanyihĩire mũgwanja, na ndirĩ na notebook yakwa no me mũtwe. Nĩ kũrĩ maũndũ matanyihĩire mũgwanja rĩkaga rĩrĩa rĩaharũrũka kĩgongona-inĩ na rĩrĩa rĩratongoria andũ a Isiraeli na rĩrĩa rĩratongoria mũndũ wa Ngai. Nĩ ndanakwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ kũingĩ kũrĩa ndanathiĩ kũhanda igongona nĩ ndongoragio nĩ rũhuho rwĩho rũthiũrũrũkaga na njĩra nditũ mũno, no kũndũ kũmwe itatongoretio, na ngĩgĩa na nganja na nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngĩgĩa na nganja na ngĩgeria gwĩtana gũkĩaga kũiguo. Rũhuho rũrũ twatũire tũrũrumaga, no noguo kĩrĩkanĩro kĩrwĩtĩte ngoma ciaka. No ũngĩtaũkwo ũmenye atĩ ũguo nĩguo mũgendere wa Jehova, noguo nĩguo Jehova atongoragia andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ingĩruo na mbere yakwa ndĩna ngari, nyone nĩ rũhuho rwahana ta rwa werũ, rũhuho rwathĩrĩrĩka mũno na rwambata mũno, ona ndĩna ngũbia, tondũ nĩ nyendete ngũbia mũno, nĩ njĩkĩraga ngũbia niĩ na ndirĩ ngũbia itekĩraga, na ti cia kũnjokia atĩ wĩthĩ kana cia kũndua mwanake, ndĩrĩ o mũkũrũ, nĩ gĩkeno gĩakwa. Ndutaga ngũbia ĩyo ngamĩiga thĩ, ona ndĩ ngari-inĩ ngaria na Ngai wakwa ngoiga ũyũ nĩguo mũgendere wa Jehova ũtariĩ, ũyũ nĩguo mũgendere wa Ngai wakwa ũtariĩ, tondũ nĩ kiugo gĩake. Na ngahũthĩra ciugo hũthũ mũno, Ngai njarĩria angĩkorwo kũrĩ ũgwati mbere ũhonokie, Ngai honokia angĩkorwo kũrĩ ũndũ ngũthugundĩirwo mũru. He hĩndĩ ĩmwe ndarutire igongona rĩarĩ iritũ mũno itũra rĩa Naikuru. Ndatũire thiũrũrũkaga kuo ũtukũ thaa 7, thikũ 7, nĩgetha kĩgongona kĩa Naikuru kĩhande hĩndĩ kĩeharĩirie kũninwo nĩ ahunjia arĩa anene kũu. Ngĩikũrũka ngĩcoka na gũkũ, ndatongoririo nĩ itu harĩa St. Teresa rĩa rũhuho, gũkĩgĩa rũhuho rũtamenyekire na kũrĩa rũima. Ngĩrũgamia ngari harĩa mbere, ngĩra Ngai, angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩte igongona rĩakwa, ndũkareke thire na ndũkae kũnina, tondũ ndaikĩirio roho wa kũninwo nĩ road accident. Arĩa moĩ barabara ĩyo mũkĩambata ũguo harĩa he kĩrĩma kĩharĩrwo kwĩ mahiga, mahiga mambĩrĩirie kũharũrũka hau, na nĩ mahiga manene. No rĩu kĩrathimo kĩa Ngai, ndakoragwo ndahĩtũka ihiga rĩkahĩtũka thutha, ndahĩtũka ihiga rĩkahĩtũka thutha, ũguo gũtirĩ ihiga rĩagũire mbere, gũtirĩ ihiga ndakinyangire. Ngĩrwo nĩ Ngai twahĩtithania na second, ũguo nĩguo Ngai anjĩrire, twahĩtithanio na second itanyihĩire 3. Ngĩhĩtũka ihiga makĩambĩrĩria, rĩu ikiai mahiga, rĩu ikiai mahiga. Na rĩu macio ndũrĩ mũndũ ũngĩũria, ũkuga nĩ mahiga mambĩrĩirie kũharũrũka, na makĩharũrũka mahiga marĩ manene mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, no ngĩkorwo nĩ ndakĩhĩtũka, na ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ ũndũ ngari yekirwo, kũrĩ ũndũ gwathire, no nĩ ndamonire na ngĩrũgama handũ ndĩramenya matiĩharũrũka, ngĩmerorera. Ngĩra Ngai ũguo nĩguo wĩkaga andũ aku. Twagaga gũtongorio nĩ itu nĩkĩ? He maũndũ marĩa 7 ndamwĩra makoragwo thĩinĩ wa itu. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai. Gũtĩĩa tu thabatũ ya Ngai, itu nĩ rĩtongoragia mũndũ. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte maathani 10 ma Ngai. Na ta reke ngwĩre, tũkwamba kũgweta 3. Itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai, mũndũ ũtĩĩte maathani 10 ma Ngai, na wandĩke handũ. Na itu nĩ rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte maguta ma Ngai, na mũndũ ũtamenyeraga maguta ma Ngai. Ũngĩnyarara maguta ma Ngai, itu rĩa wega nĩ rĩkwehagĩrĩra. Na itu rĩrĩ rĩtongoragia andũ a Ngai nĩrĩo rĩkoragwo rĩkuĩte riri. Ũririkane Musa akiuma kĩrĩma-inĩ, aikũrũkire na riri wa Ngai nginya nĩ wacinaga andũ maitho. Rĩu nĩ itu rĩa riri. Bwana asifiwe sana. Ũguo itu nĩ rĩtongoragia mũndũ, rĩkahumba mũndũ riri, no nĩ kũrĩ andũ arĩa rĩtongoragia. Bwana asifiwe sana. Tondũ thabatũ cia Ngai ciatuĩkire thikũ cia nyama, ciatuĩkire thikũ cia gũthiĩ swimming, ciatuĩkire thikũ cia itatĩ, citiatuĩkire, tũticikuaga arĩ ũndũ serious wa gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai magongona. Ona tũthiaga arĩ mũtugo, tũthiaga arĩ mũtugo. Nĩ kũrĩ gũtĩĩa thabatũ ya Ngai, no tũtimĩtĩaga, na hau ũnyite na ũrũmie. Nĩ kũrĩ gũtĩĩa maathani 10 ma Ngai, na hau ũnyite na ũrũmie, na gũtĩĩa maguta ma Ngai. Macio mangĩ mana no tũkwaria, na ti atĩ matirĩ mũtwe me mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ werwo mothe rĩ, wahota kũriganĩrwo. Itu rĩrĩ inene rĩiyũrĩte mwaki nĩrĩo mũnabii wa Ngai Ezekieli onirio. No mwaki ũyũ wĩna ũtheri ũramũrĩka ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ũtheri ũrarĩra thĩ yothe, ũtheri ũrarĩra gĩtuamba-inĩ kĩrĩa marĩ, ũtheri ũrarĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Kebari kũrĩa marĩ. Na nĩ waigua nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthome laini ĩyo ĩngĩ. Na nĩ waigua atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova gũgĩkĩgĩa hamwe nake. Na wanaigua guoko kwa Ngai nĩ kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ. Wanaigua guoko kwa Ngai nĩ kwagĩa igũrũ rĩa mũndũ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, menyerera. Menyerera. Ndũngĩhota gũtua cira wa mũndũ ũcio, ndũngĩhota kuorota mũndũ ũcio, ona ndũngĩhota gũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa meranaga na Ngai wake. Cira nĩ ũtuagwo na njĩra ya meciria, tondũ mũndũ nĩ wa gũtua cira, no ndũrĩ mũhe gĩtĩ gĩa gũikarĩra ũtuĩke njanji wa mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ tũranyitanĩra. Na itanathoma raini ĩyo ĩngĩ rĩ, na itanacokera ĩno ya kana na ya gatano rĩ, ta reke njigue kana he mũndũ wĩna kĩũria nginya hau. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ tondũ mũragia ciũria cia maandĩko. Ũkĩ wa ngoma nĩ tũkwaria ũhoro waguo. Nĩ ihinda rĩaguo rĩu naguo nĩ wakinyĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kana he mũndũ wĩna kĩũria kĩngĩ ta gĩkĩ hau ha ũkĩ wa ngoma. Bwana hau Sara aroria. Bwana asifiwe sana. Ũkĩ ũyũ wa ngoma nĩ twaũhutĩtie hĩndĩ twaragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana, tondũ irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũkĩ ũyũ wa ngoma. Inyuĩ mwĩciragia ta wĩtagwo ũkĩ wa ngoma nĩkĩ? Mũrĩ o hau ha ũkĩ wa ngoma? Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũkĩ ũyũ wĩtagwo ũkĩ wa ngoma. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ mũririkane Johana nĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, sorry. Nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, no ithe nĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Rĩu twacoka thĩinĩ wa Luka. Bwana asifiwe sana. Aca ndũkoragwo wĩ ũkĩ mũthahu. Ndũkoragwo wĩ ũkĩ mũthahu. Hau ndũgecirie ũguo, ndũkoragwo wĩ ũkĩ mũthahu. Bwana asifiwe sana. Mũciarithanio wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ woimire kũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ? Kũnyitithania kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, kwoimire kũ ariũ na arĩ ithe witũ? Tarora mũndũ ũgwĩtwo Sekaria. Nĩ ũĩ Johana nĩwe wagĩrĩire, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyite, nĩwe wagĩrĩire gũkorwo arĩ PA wa Jesu Kristo, tondũ kũringana na ũrĩa maandĩko mamũdescribaga, tondũ okĩte gũtheria na gũgatuĩka atĩrĩ kwĩna mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Kwĩna mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, no maandĩko macio aranĩrĩra namo mekũ? Me thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ti thondekani njĩra cia Mwathani, rũngariani njĩra ciake. Maandĩko macio aranĩrĩra namo werũ-inĩ rĩ, Johana ũyũ mũbatithania nĩ maũ? Nĩ ma Isaia. Bwana asifiwe sana. Mũciarithanio wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, tondũ Jesu aciarirwo e mũndũ, waciarithanirio nĩ mũndũ. No haha tũtitaũkagwo. Johana Mũbatithania arĩ ndaraca nene mũno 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 ya kũrenga ũthĩnjĩri. Harĩ ithe Sekaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthĩnjĩri waima he Sekaria, Johana aciarwo watigarĩrĩire kũrĩ mũndũ wetagwo Simeoni. Na Simeoni akĩaria ciugo nditũ mũno na ciugo ciĩ thĩiniĩ mũno. Rĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo aciarirwo, atwarirwo amũiyũkie, ũthamaki wa Sekaria nĩ wathenga, na mũriũ wa Sekaria nĩ Asha in marĩ othe erĩ gatagatĩ-inĩ ka Elizabethi na nyina wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo na Asha in ũthamaki wake, na magĩkenanĩra mũno menda. Ciugo cia mũico iria ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeoni ciarĩ ciugo cia ũtorania, ciarĩ ciugo cia ũhotani, ciarĩ ciugo ng'ima ona ũmũthĩ, na ciugo ikenagĩrwo matu-inĩ. Tondũ ona mwathani akĩmũiyũkia nĩgetha nake amũace in ũthĩnjĩri-inĩ, Simeoni athire gũkua. Oigire rĩu mwathani ugĩra ndungata ĩno yaku ũhoro, no reke thiĩ na ũhoreri, tondũ ũthĩnjĩri nĩ wakinyanĩra, Johana nĩ mũciare, Jesu Kristo nĩ aciarwo, na ũthĩnjĩri ũrĩa matũraga metereire wa mũhonokia nĩ wakinyanĩra. Akĩmwĩra nĩ hĩndĩ ngũthiĩ na niĩ nĩ ndakugĩra ũhoro, no nĩ ngenete nĩ tondũ maitho makwa nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli. Rĩu mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mwana arera. Mwathani arogocwo. Ndarera Joseph, ndarera nyina Maria, arera mwana. Ona nyonaga hĩndĩ ĩyo Jesu tahingũririe maitho, narĩ wa thikũ 8. Nĩwe areta mwathani, nĩwe areta mwathani. Mũthuri mũkũrũ wa mĩaka mĩingĩ areta mwana wa thikũ 8 mwathani, na akamwĩra rĩu nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, na nĩamũiyũkia. Nĩ ndakena tondũ maitho makwa nĩ meyonera kũhonokanio gwa Isiraeli. Rĩu mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, reke ndĩthiĩre na ũhoreri. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩthiĩre na hinya wa Ngai, reke thiĩ ngakome tũburi-inĩ twa maithe maitũ na thayũ na gĩkeno, tondũ ndatiga Isiraeli moko-inĩ ma ũthĩnjĩri mwerũ, ndatiga Isiraeli moko-inĩ ma ũthĩnjĩri wĩna hinya, na moko-inĩ ma ũthĩnjĩri wa kũũkũra. Ona ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũtaũkwo, ona moko makwa ndĩkĩrĩ Simeoni rĩ, rĩu matingĩhota gũita mbũri thakame, nĩ mathiru hinya. Moko makwa ndĩ Simeoni rĩ, matingĩhota kũnyita kahiũ mathĩnje ng'ombe, no Isiraeli nĩ rĩahonokio na njĩra ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai aya matũrĩte nĩ matũraga ngurunga, nĩ matũraga mũtitũ, na nĩ matũraga kũndũ kwĩ magigi. Matunda ma gĩthaka marĩagwo nũ? Matunda ma gĩthaka marũmbũyagio nũ? Ũkĩ ũyũ gũtiarĩ na mũndũ wa kũũrũmbũiya, ũkĩ ũyũ gũtiarĩ na mũndũ wa kũũrora tondũ warĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wetagwo ũkĩ wa ngoma, wetagwo ũkĩ wa ngoma tondũ warĩagwo nĩ mwĩhĩtũkĩri. Ona nĩ monaga ta ngomi ciũkagĩra ikarĩa ũkĩ ũcio, nĩ monaga ta kũrĩ maroho mokaga makarĩa ũkĩ ũcio, nĩ monaga andũ arĩa mena ndaimono thũku a region matũraga mũtitũ nĩo mehũnagia na ũkĩ ũcio. We ũngĩkora region akĩrĩa ũkĩ ũkuga nĩ, hey, mwatũ ũrĩa nĩ mwatũ wa ngoma, nĩ ũrarĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ mũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ndwetagwo ũkĩ wa ngoma tondũ nĩ mũũru, no ũrĩa mũgambo umaga, no ũrĩa mũgambo ũhĩtũkaga, na no ũrĩa mũgambo waragio. Mwathani arogocwo. Kĩndũ ta rĩu tondũ andũ aingĩ moĩ music ĩtagwo ngoma, rĩtagwo ngoma nĩkĩ? Ĩ leo kuna ngoma kali, si ndivyo mnasemanga? Elizabeth Wainaina karibu sana, nĩ ndona wĩ mũgeni. Tũtihũthagĩra emojis kĩgongona-inĩ, uga ameni kana haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na Ngai akuonekanĩre na ũrĩa wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre guo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wetagwo ũkĩ wa ngoma tondũ wetũragia gĩthaka na maroho, wetũragia gĩthaka na ehĩtũkĩri. Gũtiamenyekaga mũthũi nũ, gũtiamenyekaga mũrũmbũiya nũ, gũtiamenyekaga mũrori nũ, gũtiamenyekaga mũhandi nũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ikinya rĩa mbere rĩa ũkĩ wa ngoma. Na nĩ nguonete ciũria ingĩ nyingĩ hau na nĩ ngwendaga kwamba gũcokacokia ciũria tũtanaingĩra ũrutani-inĩ wa thĩiniĩ mũno, tondũ he handũ tũgũkinya. Twĩke atĩ twage kũria ciũria ũhoro wa ũkĩ wa ngoma, na no tũgũthiĩ, no ngũthiĩ na mbere ngĩgũcokagĩria tondũ nĩ ũhoro ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo kahora kahora kahora. Nĩ ũkĩ ũtarĩ mwene, nĩ ũkĩ ũtarĩ na mũndũ wa kũrũmbũiya, no ndwarĩ ũkĩ mũru na ndwarĩ ũkĩ mũrume. Na rĩtwa ngoma rĩ rĩgĩtaũrwo rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa rĩkiugaga. Igũrũ rĩkĩemũka nĩ kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Cati ĩno yakwa ĩno njĩkĩrĩte ĩno nĩ ĩrĩ runo kana nyamũ twĩtaga boda haha ũguo. Cati ciakwa nyingĩ nĩ nyendete cati ciĩna boda haha kana haha. Karuno gaka rĩ no gatumũke, tuge atĩrĩrĩ karuno gaka nĩ gũtumũka gatumũka. Ĩyo nguo ndĩrĩ na thĩna, no gũtumũka yatumũka, na nĩ kũrĩ gũtarũka. Ĩngĩtarũkĩra haha, cati ĩyo yatarũka handũ horu tondũ ndĩngĩcokeka, no ĩkĩrĩkire kĩraka. Kwemũka nĩ ta gũtarũka na gũtumũka. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩkĩemũka ũndũ rĩgũcoka rĩhingane na rĩcokane o ũrĩa rĩoima. Kwemũka nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ. Kwemũka nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Na wahũtha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wona igũrũ rĩemũka. Ngai nĩ ahũthagia cira, Ngai nĩ ahũthagia ũndũ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũratongoria kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩ atongoragia mũndũ. Ta rĩu Isiraeli rĩahũthagĩrwo nĩ ũhoro tondũ igũrũ nĩ rĩemũkagĩra Musa na njĩra hũthũ mũno. Tatara maita marĩa Musa athire kwa Firauni akĩmwĩraga rekereria andũ a Ngai mathiĩ makamũtungatĩre. Igũrũ nĩ kwemũka rĩemũkaga tondũ kwarekererio thuya. Ithuya ciĩtagwo atĩa na iroboto? Ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Ke tũgĩciĩte thuyas tondũ niĩ ndiraririkana. Ndiũĩ kana nĩcio ciĩtagwo pli, sijui. Nĩ mũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Igũrũ kwareke thĩ yarekererio thuya kũrĩa kwa Mũmisiri. Bwana asifiwe sana. Makarĩo nĩ thuya. Firauni akamenya igũrũ rĩtingĩhingũka nĩ ũndũ wake, no igũrũ no rĩemũke nĩ tondũ wa Musa ndagĩka nyinyi, rĩcoke rĩcokane ũrĩa riuma. O andũ ũngiuga nĩ rĩkwemũkĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũcokeria uthi wa nguo ĩno uge haiya na atuma wega ĩ, atuma wega o ũrĩa yuma exactly, tondũ nĩ gũtumũka nguo ĩyo ĩtumũkĩte. O ciĩtagwo o ndakĩnyita rĩu. Ngai agathiĩ, Musa agathiĩ akaria na Ngai. Musa athiĩ aria na Ngai, thuya igathenga. Thuya igathenga. Igũrũ rĩkemũka ndagĩka nyinyi na rĩgacoka ũrĩa riuma rĩgathengia thĩna wa thuya. Bwana asifiwe sana. Ũguo igũrũ rĩemũkagĩra andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno na Ngai. Ta rĩu Jesu ndoimire ahingũkĩirwo nĩ itu, nĩ kwemũkĩrwo emũkagĩrwo nĩ itu, na igũrũ rĩkaigua. Igũrũ rĩahingũkire o rĩrĩa rĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mũrũ wa tatawe Johana Mũbatithania, first cousin yake, e maĩ-inĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩone igũrũ rĩkĩhingũka, rĩahingũkĩire Johana nĩgetha confirmĩrwo na mũgambo ũkiuma matu-inĩ. Na mũgambo ũyũ ũmenye ũrĩa Musa aragio naguo nĩ Ngai, Isiraeli rĩtiaiguaga. No tondũ Jesu okĩte nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ, mũgambo ũrĩa waririo nĩ Ngai atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũgambo ũcio nĩ werekeirio kĩrĩndĩ-inĩ. Kĩrĩndĩ nĩ kĩahingũrĩirwo igũrũ gĩkĩigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Kĩrĩndĩ gĩkĩigua, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Musa kĩrĩma igũrũ aragĩrio nĩ Ngai arĩ wiki. Ona Haruni na Huri matiaiguaga ũrĩa Ngai ararĩria Musa. No haha Jesu Kristo tondũ okĩte nĩ tondũ wa mehia makwa, nĩ tondũ wa mawaganu makwa, nĩ tondũ wa mehia maku na nĩ tondũ wa mawaganu maku, igũrũ rĩkĩhingũkĩra kĩrĩndĩ nĩgetha kĩigue mũgambo wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũhingũka na nĩ kũrĩ kwemũka, no ciothe ikoragwo tarĩ o ũndũ ũmwe, no itikoragwo arĩ ũndũ ũmwe biũ 100%, tondũ nĩ ta cati gũtarũka haha na cati ĩno gũtumũka haha. Nyenje ciĩtagwo cockroach. Hau nĩ njũĩ, njũriai nyenje ciĩtagwo atĩa na gĩthũngũ, ngũmwĩra o rĩu. Ciĩtagwo cockroach. Tondũ ndatũire njĩraga anake a rika rĩakwa, niĩ ndirĩ cockroach niĩ. Rĩu kau gatiriganagĩra, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga gũcoka na thutha nĩ tondũ wa ciũria itanakĩra, tondũ twakĩra haha na tũgĩkinya chapter 3 nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ mena cama mũno na mena ũndũ mega mũno. Ndwĩtagwo ũguo nĩ wanyita atĩ ũkĩ wa ngoma, ndwĩtagwo ũkĩ wa ngoma tondũ nĩ ũthũirwo, tondũ nĩguo warĩagwo nĩ andũ a Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa warĩ. Na no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũthiĩ tũkĩũtaũkagwo. He ciũria ingĩ ikũrĩtio haha na ndiraciona, na nĩ ngwendaga kwamba gũcokia ciũria nyinyi tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ona ciũria. Hau haitu nĩ twathathaũra hanini. Ũkĩ ũcio nĩ ndwamenyekaga no wariĩraga njũkĩ icio kana no waci ndĩna. Mũtumia wĩhokeirwo ũthĩnjĩri nĩ agĩrĩirwo kũhanda igongona na ndarĩ mũthuri. Kĩu nĩ kĩũria kĩega kĩũrio nĩ evangelist. Ndĩciragia nĩ ũkĩ mũthahu. Aca, ndũkoragwo wĩ mũthahu, ndũkoragwo wĩ mũthahu. Bishop, hau harĩ rĩa itu rĩa Ngai rĩaharũrũka kĩgongona ndinanyita rĩkoragwo rĩkuĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩkoragwo rĩkuĩte, ndakwĩra ngũgũthomithia tu o maũndũ 7 marĩa makoragwo makuĩtwo nĩ itu. Na video Joseph kũratuĩka ndarĩ kiria na kĩrĩa kĩu nĩ ũkũrora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Elizabeth ũragĩcokia ngatho, most welcome sister. Ndinona he ciũria nguonete nyingĩ. Igũrũ rĩkĩemũka nĩ kuga atĩa? Nĩ mwanyita hau ha igũrũ kwemũka? Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa igũrũ kwemũka nĩ mũndũ, no nginya mũndũ ũcio akorwo he ti ũhoro wa itherũ. Ta rĩu Jesu arĩkia na arutwo ake, arĩkia gũkua na arĩkia kũriũka, harĩa oimĩrĩire arutwo ake, nĩ itu rĩokire na rĩkĩmuoya. Itu rĩ wĩra mũingĩ, rekei ndĩmwĩre. Na ndũkanathake na itu, na mũndũ ũratongorio nĩ itu rĩa Ngai ndũkanathake nake. Menyagĩrĩrai, menyagĩrĩrai. Bwana asifiwe sana. Ti rũgano rwa heavenly experience. Tiga ngĩthiĩ igũrũ ngĩona kwĩna mahũa maingĩ. Ngĩcoka ngĩũka ngĩmaka ngĩkora ndĩ thĩ. Ta reke twĩcirie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Paũlũ, na twambe twĩcirie hĩndĩ ĩrĩa etagwo Saũlũ. Saũlũ rĩ, githĩ ndakĩrĩ mũnyariri wa kanitha? Mwĩto wa Saũlũ watariĩ atĩa nĩgetha etwo Paũlũ? Nĩ atĩa gwathire? Maandĩko moigaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ mũndũ etagwo kũringana na ũrĩa atariĩ. Hũthĩre kiugo kĩega kana gĩtarĩ kĩega. Paũlũ arĩ mũtumumu, nĩkĩahũrirwo na ũtheri. Na agĩtwarwo kwa mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Anania, agĩikara thikũ 3 kuo akĩhoyagĩrwo, ngaracu ikĩgwa maitho. Ũguo agaga gũtungata Ngai nĩ ũtumumu. No rĩrĩa ũtheri wokire, maitho make makĩhingũka, akĩigua mũgambo wa Ngai ũrĩa we. Akiuga niĩ ũyũ haha Mwathani. Akĩũrio ũnyariraga nĩkĩ? No maitho erigithire. Nĩ kũrĩ andũ magaga gũtungata Ngai tondũ nĩ itumumu. Na ti itumumu cia gũtumuma na maitho, nĩ itumumu maũndũ-inĩ. Na reke ngwĩre, nĩ hũthagĩra kiugo gĩkĩ na ngakĩhũthĩra ndĩ nyiki itekwanĩrĩra mũno. Saũlũ rĩrĩa arĩ Saũlũ arĩ mũkĩgu mũno. Nĩkĩoragia kanitha. Arĩ mũndũ mũkĩgu mũno. No ũgĩ wa Ngai ũkiuma igũrũ, ũtheri wa Ngai ũkiuma igũrũ, na nĩkĩagarũrĩirwo rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ũcio nake mwĩto wake waigua ũhana atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa oragaga rĩ, one Ngai-inĩ rĩ, githĩ ndũrona ũrĩa onirio rũkũngũ? Ahũragwo akarora na hamwe, ohagwo akarora na hamwe, o ũrĩa aherithagia athĩnjĩri Ngai, o ũrĩa aherithagia kanitha wa Ngai, akĩgerera ruo-inĩ, nake agĩtoria. Na hĩndĩ ĩyo agerera ruo-inĩ, ũthamaki wa Ngai ũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai ũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe nake, ũtugi wa Ngai ũgĩkorwo ũgĩtwarana hamwe nake, na akĩheo ũũgĩ wa watho. Hĩ, okorwo he handũ warĩ na watho mũhiũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na o hau hau etĩirwo, noho mũrũ wa ithe witũ Stefano ona irio thĩna. No tũratwarana atĩ haha tũroiga Lucy aroria atĩrĩrĩ, ũyũ wa Njirũ wa Njoroge, haha tũroiga rũhuho rwa kĩhuhũkanio nĩ ũndũ ũmwe na rũhuho rũrũ rwa mĩgendere ya Jehova ngoma ciaka. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Rũhuho rũrũ nĩ kũrĩ rũhuho rũkaga rwĩ rũceke na rwĩ rũtungu mũno, na rũngĩ rũgoka rwĩ rũtungu mũno. Na nĩ kũrĩ rũhuho rũkaga rũrĩ rũhuho rũnene mũno, no nĩ mũgendere wa Jehova. Na ngwĩre ũndũ, rũhuho rwa mũgendere wa Jehova nĩruo ruonekaga rũkĩninana, nĩruo rũninanaga. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa manakorwo nĩ huho icio iria cianambũra nyũmba, gũtirĩ rũhuho rũkaga kĩmumu rũkagwa, rũkaga ũguo rwa gũthĩrĩrĩka, ũkamenya ni Jehova ũrathambia na ũratheria. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgendere wa Jehova kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo ũgĩtheria kana ũkoragwo ũkĩhũra. Na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ingĩona nĩ rũhuho rũu rwa mũgendere wa Jehova nyambaga kũrũgama na ngaruta nginya ngũbia. Ndakwĩra ũhoro wa ngũbia nĩgetha ũnyite how serious it was, tondũ nĩ ũhoro mũritũ, nĩgetha wone maana ya rũhuho rũu. Rũkoragwo rũkĩgitĩra, rũkoragwo rũkĩnina. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rũnũhaga nginya nyũmba cia andũ, nĩ rũnũhaga nginya biacara cia andũ. Rũhuho rũu rwambaga gũka rwa gũthiũrũrũka, rũgathiũrũrũka, rũgathiũrũrũka, rũgacoka rũgoka rumanĩte thutha. Rũrĩa rwambagĩrĩra, rũrĩa rũheaga andũ sign kaingĩ na kaingĩ, na ndirĩ na nganja ngiuga ũguo, rũhuhaga nginya mĩrũri, rũgĩũka rwĩ ngoma ciaka. Wonaga tũtambaya twanyu na igũrũ, tũroretio na igũrũ. Mbeca cianyu ikombũrwo, ici nĩ mwaregire kũrutĩra Ngai. Nyũmba cianyu ikambũrwo, ici nĩcio mũtũragia mawaganu. Nĩ ndacithengia. Na no tũgũthoma ũhoro wa huho thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Kwanja Ezekieli ĩna huho nyingĩ, ũguo nĩ woe karamu na kawaratathi na ibuku, ti karatathi na notebook. Bwana asifiwe sana. Rũmomoraga nyũmba na rũgatharia igatuĩka thegethege. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhuho kaingĩ nĩ ruonekaga mũthenya. Kaingĩ rũhuho nĩ ruonekaga mũthenya rĩrĩa andũ mena ũira wa kuona, rĩrĩa andũ mena ũira wa kũigua. No gũtikĩrĩ hĩndĩ Ngai atangĩrekereria rũhuho, arĩ mũthenya kana ũtukũ. No rũhuho rwa ũira wa Ngai, rũhuho rwa ũira wa Ngai nĩ rũtwaranaga na ũtheri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itu rĩ, ndĩmũrie kĩũria rĩ, rĩtongoragia andũ mũthenya kana ũtukũ? Itu rĩtongoragia andũ mũthenya kana ũtukũ? Rĩatongoririe kengũrie na kĩrĩa gĩa Isiraeli, rĩatongoririe Isiraeli mũthenya kana ũtukũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ Nahumu ĩwe mwoguo woiga wa Njĩrũ nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane. Tondũ nĩ mũĩ nĩkĩ kĩratũma ũtheri ũyũ naguo ũroima mwaki-inĩ ũyũ ũkarĩrĩmbũka ũtunĩhĩte ta ũkĩ wa ngoma ũrigicĩirie itu mĩena yothe, nĩ tondũ wa nduma ĩrĩa ĩgũkorwo kuo, nĩ tondũ wa nduma ĩrĩa ĩkuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthiĩ kahora, tũtigũteng'era, nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo. Na ũhoro wa itu nĩ mwarie, ũhoro wa itu nĩ mwarie mũno. Na itu ona rĩo rĩ, rĩtihutanagia na ũthamaki wa nduma. Ũnyite hau. Ũthamaki wa nduma wagithagio njĩra nĩ mwaki, no ti itu. Bwana asifiwe sana. Kũu guothe nĩ tũkũhĩtũkĩra. Na nĩkĩo ndakũria ibuku rĩa Ezekiel nĩ rĩrabatarania ũkorwo wĩ kini mũno na ũthikĩrĩrie mũno, tondũ nĩ iritũ, no tũtirĩ twarĩciria. Ona tũtirĩ tweciria Ezekiel nĩ mũnabii mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wakĩigua harĩa ũhoro wambĩrĩirie hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini, na maikarĩte mĩaka igana kuma matahwo, thikũ cigana na mĩeri igana, no Ngai akĩreka igũrũ rĩemũke nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na ũthikĩrĩrie mũno ũhoro wa mũtamũkĩre wa ciugo tondũ cioneki iria onire nĩ cioneki cia Ngai. Nĩkĩ gĩatũma ciĩtwo cioneki cia Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma ciĩtwo cioneki cia Ngai? Nĩkĩ gĩatũma? Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia mũgambo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩrwo atĩrĩ. Nake ũyũ araria ũhoro wa cioneki cia Ngai, ndakwĩrire mũtamũkĩre ndũkoragwo arĩ ũmwe. Ũrĩa Isaia aratamũka, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aratamũka, na ũrĩa Ezekieli aratamũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cioneki cia Ngai nĩcio ndĩrenda ũtigwo ũgĩciria ũhoro wacio. Njũrie kĩũria kĩhũthũ, ka icio ingĩ ikoragwo cirĩ cia kĩ? Ka cioneki iria tuonaga tarĩ irĩkũ? Itikoragwo ci cia Ngai. Ka iroto iria tũrotaga itakoragwo ci cia Ngai, tondũ ici cia Ezekieli mũnabii wa Ngai cietwo cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩoneki kĩa Ngai nĩ kĩa magegania mũno, tondũ ti mũraika ũragũthiũrũrũkia matu-inĩ ta ũrĩa athiũrũrũkirie mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩ Ngai mwĩ nake. Ona Iburahĩmu onaga cioneki cia Ngai, tondũ Ngai aceraga nginya gwake mũciĩ. Ti cia gũtũmanĩrwo cia araika. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio ũguo nĩguo makoragwo mahana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai anyumĩrĩire ngĩthiĩ Kawangware. Ngĩrwo tiga kũgerera njĩra ĩno mũthuri, gerera njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩigua ndang'ũrĩka, no Ngai ndarekaga ũrĩkie kũng'ũrĩka. Ngai ndarekaga ũrĩkie kũrakara. Gerera njĩra ĩno, tiga kũgerera njĩra ĩno, thiũrũrũka ũguo. Ngĩthiũrũrũka ũguo ngiuma na ũthĩrũ. Ngĩkinya harĩa ndambakagia ngari. Nĩ mũgambo wa Ngai. Ti kĩoneki ndona, nĩ mũgambo wa Ngai wa kwarĩria. Ngĩkinya ngĩkora kũndũ kũu kuma harĩa ndiũĩ kana hetagwo Kongo kana hetagwo atĩa, gũkũ ũguo henjetwo marima mangĩthirĩra mũndũ. Ũguo nĩ ingĩathĩnĩkire. Mũgambo wa Ngai nĩ ũgũtharaga, na ũgũtharaga hau na hau. Araika nĩ matũmagwo na nĩ mũikarangaga nao, na nĩ makũgaindaga wega, na nĩ makũhĩtũkithagĩria mwaki-inĩ. Na araika no ũhote kũmanyita ũgeni, na kũrĩ araika mũndũ. Na hau naho no hangĩ. Bwana asifiwe sana. Cioneki cia Ngai ikoragwo arĩ direct. Ikoragwo arĩ direct. Ta rora ũrĩa aririe na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu kũndũ kũrĩa rĩ, no kuoneke andũ maigana ũna nĩgetha tũhote gũkũhonokia. Kũndũ kũrĩa rĩ, ĩ nĩũĩ mwaki wa Sodom na Gomora warĩ wa marakara. Bwana asifiwe sana. Nikio ndakwĩra ti ta Johana wehokeirwo mũraika akĩmũthiũrũrũkia igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaki ũrĩa waitĩkire Sodom na Gomora warĩ mũhiũ tondũ warĩ wa marakara ma Ngai na ti araika manengeretwo kĩbiriti. Ũngĩthoma ũhoro wa mwaki ũcio na nĩ ũmakagia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ndona arĩ wega ũguo mũrangie ciũria ũguo tondũ nĩ tũgũthianga. He mũndũ wa Ngai werirwo kĩrĩa arĩe na anyue. Arĩ ũrĩkũ? Akĩrwo tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. He mũndũ wa Ngai werirwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue Elija, ti hĩndĩ rĩa kwĩhinga. Elija kũranaga mahinda ma kwĩhinga mũrũ wa ithe witũ. Ũkwendaga kũbambata kĩrĩma, amba ũrĩe na ũnyue. Oka ndĩmwĩrire na nĩ kĩũria ngũrĩtie. Rĩu niĩ nani ndĩ mwarimũ ũrĩkũ ũragia kĩũria nyitĩte anja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Elijah. Na nĩ wona ta rĩu ũguo tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ona ũngĩcokia kĩũrio kĩũrio kĩa mũnabii ũcokie Jeremia nĩ tondũ Jeremia nĩwe wĩ mũtwe. Jeremia nĩwe wĩ meciria-inĩ. Reke ningĩ ũnyite ũhoro wa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa Ngai ndũrigaga. Mũgambo wa Ngai ndũrigaga. Tondũ ndũkũmakagia. Ona ũngiumĩrĩrwo nĩ araika Ngai ũtukũ wĩ toro, toro ũcio nĩ ũgĩaga na thayũ na gĩkeno. No araika andũ mona mangĩũka mehumbĩte nguo njerũ, nĩ kũmaka ũmakaga na ũkaigua guoya na ũkambia kuga mbu. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarakarĩte mũno na ngarakara na Ngai akamenya ndĩ mũrakaru. Ngai nĩ agũtũmagĩra araika a gũgũkenia. Nĩ hokagwo ũndũ na wĩ toro, ũkareherwo kĩroto gĩa gũgũkenia. Ona ũgakoraga nĩ ũinĩirwo, ũgathiĩ kũndũ kwĩna rwĩmbo rwa Ngai ũkaigua presence ya Ngai ĩharũrũkire, ndũngĩtwarwo ndaci-inĩ, ndũngĩtwarwo nyĩmbo-inĩ iria irainwo. Bwana asifiwe sana, kana iria ciĩ nenda-inĩ. Ũgũtwarwo rwĩmbo-inĩ rwanyu, rwĩmbo ruotoria. Na mũraika wa Ngai ndarĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai rĩngĩ no ũmwe nĩ agĩũka gũkwarĩria e mũthuri mũnene ũtarona. E mũthuri mũnene ũtarona. Ti atĩ Ngai ndamumagĩrĩra, Ngai nĩ amwĩyonithanagia na nĩ amumagĩrĩra. No inyuĩ mũmwĩtaga kĩmũthuri. Kĩmũthuri gĩũkire ĩ. Niĩ ndora ndarora kĩmũthuri kĩu ndona ndirona mũico. Ndarigwo kaĩ Kaini okire ka Kaini ariũkire ũkambĩrĩria kũruma Ngai ta Mefiboshethu. Akĩaria ũrimũ metha-inĩ ya mũthamaki. Na Ngai nĩ agũcereire. Hii ndona kĩmũthuri, niĩ ndora ndamenya kĩmũthuri kĩu ndingĩenda ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgagũkenia, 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 rĩgagũkenia. Ũgokĩra ningĩ ũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa moima. Bwana asifiwe sana. Ũgekenera. Na kwanja nĩ ndirikana hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩgongona kĩritũ mũno. No guoko kaundu tu to Saitani arĩ o wĩra-inĩ. No Ngai agakũria mwe hamwe nake ũkona atĩ ũinĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũgambo wa Ngai ndũngĩriga, na mũgambo wa Ngai reke ngwĩre ona ũthekaga na ngoro, ũthekaga na ngoro ũrĩ o wiki. Mũgambo wa araika Ngai araika magĩũka gũgũteithũra, tondũ araika mokaga mbara we. Araika nĩ arũi na nĩ arũrũ. Nĩ ũiguaga nĩ wahotanĩra ũndũ ũrĩa uma thĩinĩ waguo. Na araika nĩ makũrangagĩra ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Nĩo magiragia wone mĩtino ya barabara, tondũ nĩ ũkoragwo ũthiĩte barabara ũkaigua ngari yakinya breki na yuma speed ya igana bua ĩkarũgama o haha, ũkarora ngari ĩyo ũguo ũkaigua andũ na kũrĩa maroiga mbu na gũkũ, no we nĩ ũhonokirio nĩ mũraika na ngari ĩyo yakinya breki na warũga bara. Ngai akũhonokagia, araika ake makũhonokagia na njĩra hũthũ mũno. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, tũgĩtaũkagwo, tũgĩthomaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ onawe nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩho na ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda na ibuku rĩa Ezekieli. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ no ũkũrane kĩroto mũndũ ahetwo nĩ Ngai gĩaku na kĩroto kĩa ngima na ũcũrũ. Tondũ kũherethu na nĩwe mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno rĩ, oigire ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Nĩwe na ũingĩ wa kũigua maũndũ, ũingĩ wa kũigua maũndũ no ũrote ũru naniĩ, tondũ nĩ matũhũhũ. No ndote ũru nawe. Githĩ tiho tũkĩrĩ rĩu, Mwathani arogocwo, nĩgetha tũtaũkwo nĩ iroto cia thĩ na iroto cia igũrũ. Tondũ nĩ kũrĩ na tofauti nene mũno. Nĩ kũrĩ andũ biũ biũ maragĩrio nĩ Ngai ũrĩa we, na nĩ kũrĩ andũ biũ biũ marotaga na maũndũ marĩa maiguire na maũndũ marĩa manyitire, nĩgetha kiugo kĩa mũndũ ũrĩa mũũgĩ kĩhinge. Atĩ ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Rĩu ti andũ aingĩ makoragwo na magĩkĩgĩa na tofauti ũhoro wa iroto cia matũhũhũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ anyu mangĩrota maingatwo kanitha, kana ũmenwo na ũmenwo. Ũngĩkorwo ũkĩingatwo kanitha nĩ kĩroto, kana ũkĩmenwo nĩ mũtungatĩri Ngai nĩ kĩroto, tiga nĩ ta niĩ ndĩũĩ na nĩ nyamũkagĩra, na ndaigua nĩ kĩa ngima ngakũrũnga, ndaigua nĩ kĩa Ngai ngakwĩra reke tũhoe na tweterere Ngai. Na tondũ Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ nĩguo agĩtũmana rĩ, Ngai tũrekere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrota? Nĩ harĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuona kĩoneki? Ta tigwo gĩciria ũguo. Nĩ twambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ maingĩ mega motugi, na Ngai amwĩke maũndũ mega mena thayũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena gĩkeno, na Ngai amũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu mũnjokerie, kana nĩ kũrĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kũrota, kana nĩ kũrĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kuona kĩoneki? Hallelujah. Nĩngamwĩra gĩtũmi gĩa kĩũria kĩu mwandirikanie rũciũ. Hallelujah. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Nĩ tũkũmenya, nĩkĩo twĩ thukuru ithuothe tũmenye na tũtaũkwo. Ngai witũ aromũrathima. Na Bibilia ĩno nĩ ndĩretirio nĩ Grace. Grace, ũmenyerere, ũndirikanie rũciũ kĩroko ngiuma nyume nayo ũthiĩ ũmĩthondeke ũguo ũroigire. No tũkĩre na ĩngĩ haha ya kũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhũthĩre na njĩra ya magegania. Na Ngai witũ amũnyite guoko mũthenya na ũtukũ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩguo nĩguo nĩ biũ biũ nĩ ma ũguo mũroiga nĩguo. No nĩ tũgũgĩthoma. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai ũgĩe na inyuĩ, ũikare na inyuĩ, ũtwarane na inyuĩ, na mwĩtĩkĩre gũtungata Ngai ũrĩa we, na mwĩtĩkĩre gwathĩkĩra Ngai ũrĩa we. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ruka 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 ruka. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shilo tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo tũmũgoce Mwathani na mana roho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra, ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ ĩ, na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba,